Thutha wa kũhoria ũcũrũ thero-inĩ kuma mũthenya wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku, ũmũthĩ uma mũthenya wa gavana wa kaũntĩ ya Nairobi Mike Sonko na maabitha angĩ a thirikari ya kaũntĩ ya Nairobi kũng'etherwo nĩ thitango iria ciacũngĩrĩirie maikio ngono kũrĩa makuruhanĩtio na ungumania wa ciringi mirioni 357 cia kaũntĩ ya Nairobi. Sonko akĩng'etherwo nĩ makĩria ma thitango 10 ngũrani arĩ hamwe na ũhũthĩri mũru wa wabici, kũnyitanĩra na angĩ kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ hamwe na ingĩ. Maya mothe Sonko agĩcokanĩrĩria mawakiri 12 arĩa nĩ hamwe na maseneta na ambunge ngũrani arĩ igeria-inĩ rĩa kũmũthaitĩra gũthiĩ njera kumana na macira maya. No na kĩhĩri kĩa mawakiri aya othe matinagiria athiĩ rũmande kwa ihinda rĩa thikũ ingĩ igĩrĩ mbere ya kũũranĩte kana nĩ akarekererio na mbũndi kana aca. Thutha wa mũcirithania wa igoti inene Douglas Ogoti gũtĩrĩria itua rĩake nginyagia mũthenya wa gatatũ ga tarĩki 11 mweri ũyũ. The court will try to deliver its ruling on Wednesday 11th of this month. The accused will be remanded in custody. Now, due to the urgency of the medical treatment of accused one, though disputed, it's ordered that his admission to hospital be certified by the prison's medical center in the presence of his physician in order to be escorted to any other hospital for his medical attention as soon as that can be arranged. Mũcirithania wa igoti ningĩ nĩ athire maabitha njera gũtigĩrĩra gavana Sonko nĩ amũkĩra ũrigiti ũrĩa wagĩrĩire wona akorwo mateta ma wakiri yake nĩ mama. Thutha wa gũikia ihoya kũrĩ igoti makĩenda Sonko arekererio nĩguo athiĩ akarigitwo kumana na nguraro iria agĩire hĩndĩ ya gũikio ngono mwena wa Voi. We want to have that count by count disclosure. It's important to our client. Indirect benefit. And yet, they heap on our client the general conception that he had a direct benefit. So we want to see, how did it get this indirect for a conviction to be sustained? Count by count. No ĩndĩ mwena wa thitango cira-inĩ ũyũ uma na mũbango ũngĩ ngũrani makĩria kũrĩa mareganire na ihoya rĩothe rĩa Sonko kũrekererio na bodi makiuga aya gũthararia ũthuthuria wĩgiĩ cira ũyũ kumana na gĩturwa gĩake ta gavana wa Nairobi. Gũkorwo Sonko nĩ ageragia kũũra kuma bũrũri-inĩ mbere ya gũikio ngono mwena wa Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta kũrĩa ningĩ mahithũririe mũtũrĩre wa hau kabere wa Sonko makiuga anora kuma njera ya Shimo la Tewa mwena wa gĩcũa-inĩ. Your Honor, it is in the public interest in this matter that the interests of justice tilts in favor of this honorable court denying the first accused bail for the reasons I have given. Kana Sonko nĩ egũthiĩ na mbere gũikara wabici-inĩ ta gavana wa kaunti ya Nairobi kumana na kũhingũrĩrwo thitango ici na kana nĩ akarekererio na bodi kana egũthiĩ na mbere kũhingĩrwo rũmande cira ũyũ ũgĩthikĩrĩrio nĩ maũndũ merĩ igoti rĩtanyĩtwo kũruta mwerekera makĩria mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.